Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, ona kana mĩaraho kana ũtukũ ũyũ, kũringana na harĩa ũratũmũkĩra ũrĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũtwĩroreire na ũtũrũmagĩrĩra na njĩra ciothe. Tũgacokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai Simon Njogu, tũko tũkĩrora maũndũ maigana ũna. Nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa bũrũri kwa ihinda iraya ma, na nĩnjũĩ maũndũ marathiĩ o maritũhĩte o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte, na nĩkwenda tũmũhe gũtũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndangĩaga maũndũ merĩ kana matatũ gũkorwo agĩtwĩra. Ona ngwenda ngũririkanie atĩ mbere ya ndĩkĩmũkaribicĩte nĩ wega ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terazo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na koguo ĩkowe na mwaka wothe ũrathiĩ na mbere, na harĩa ũrĩkinya nĩ ũrĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo terazo. Tarĩu mũndũ wothe ũraka nyũmba ĩgwĩtwo flat roof house ya gũikara. Flat roof nĩ ibataraga terazo. Mũndũ wothe ũraka apartment na flat cia gũkomborithia, stairs icio ciothe na common area na basement na parking area na kũrĩa flat roof igũrũ common area ciothe nĩ igũbatara kĩndũ gĩtagwo terazo. Mũndũ wothe ũraka kanitha nĩ egũbatara terazo. Mũndũ wothe ũraka petrol station, mũndũ wothe ũraka cukuru, mũndũ wothe ũraka mwako wĩna floor nĩ egũbatara gũkorwo agĩkĩrĩrwo terazo. Ndĩragũtũma na confidence kũrĩa kwa Express Terazo Center nĩgetha makorwo magĩkũrutĩra wĩra ũyũ irregardless ya harĩa ũngĩkorwo arĩ. Marathiĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, magatigĩrĩra site ciaku ciothe nĩ mahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wĩra wa ica ikuhĩ marĩ kũrĩa mwena wa Busia. Busia nĩ hakuhĩ border, harĩ kũndũ thoko ĩrakuo nĩ thirikari. Kũu nĩkuo rĩu mahũrĩte kambĩ kũrekĩrwo terazo, na koguo gũtirĩ mwako. Kũrĩ cukuru marekĩra kũrĩa mwena wa Kĩharũ, gatagatĩ ga kũndũ kũingĩ kũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na amongst site nyingĩ iria makĩrĩ nacio, kũrĩ mũciĩ wĩ kũrĩa Kare nĩ marekĩra terazo, kũrĩ ũngĩ wĩ kũrĩa Naikuru marekĩra terazo, o hamwe na ĩrĩa ĩngĩ gũkũ Nairobi na Murang'a. Tũgacokia ngatho nyingĩ nĩ kũhe andũ aya megwĩtwo Express Terazo wĩra ũcio wa kũgwĩkĩrĩra terazo, na rĩu maragwĩkĩrĩra nginya tiles, na ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara kũgũra fittings kuma kwao, mena granite, cioro, sinks, ũndũ ũmwe na indo iria ingĩ ciothe ingĩkorwo igĩbatarania thĩinĩ wa mũciĩ ũcio waku, ũndũ ũmwe na showers. Ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ rĩ, ukomahurira 0798333000 0798333000. Ningĩ marĩ gũkũ Nairobi harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis, mita 200 kuma RFH Hospital, handũ hetagwo Karuguru. Nĩ ũkona signboard ũkĩhetũka. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩria na kũrĩa mwena wa Sagana, hena kanyamũ ndĩragwetheire kũrĩa Sagana. Ndiendaga gwenderia Sagana, no ndĩronia nĩ wega ngwĩtĩre kanyamũ ge kũrĩa Sagana kega mũno, karĩ kilomita kuma barabara-inĩ ĩyo ya Nairobi Nyeri Marwa Road, na wĩkũigua nĩ kuma highway rĩ, ithe ndĩrakĩmenya
I mean, hard hakuhe muno. We're talking of 2 minutes or a kilometer kuma barabara-ini kuingira na ndagika 2 na kuma haria Makutano town junction ya Makutano urabata na ndagika 5 nigetha ucoke wingire na ndagika 2 haha kuma highway kega muno gatari na goro ga 50 by 100 kairigire urareherwo ni Golden Dreams Lands and Properties Limited rugurwa director mundu gwito Fred Kahura ni umwe turakaruguririe muthenya ungi na gatire na broti nyigeke na broti 13 na ikucikurukite guikuruka mae matikire hau gate nere thitima itikire hau he jirani majirani matikire hau guko ni kundu ngirima ona kura handitwo mbembe no ake muci wa guikara na no egage kwire ati tutirakwenderia go ndukamake ati tuno igwa gege kuyuini handu prime karedio 650 cash urihe na mweri umwe 700 urihe na mieri 3 mudo installment kana installment ya mieri 3 urihe 750 title deed na include thini wa costio na broti cito ciothe ikoragwo na title deed no gaukuririkania project ino reto Sagana Success Gardens ni handu hathaka muno kuri wewe riragĩria gwaka kamuciĩ gaku riragĩria kurima ndure wothe ungenda gweka naguo haha deposit na 200 peke yake oya namba cia thimu oke inbox gwikirie mafu na thank you kuri ariothe marichete out umuria turaruguririe tugacokia ngatho nyingi ona aria marikitie kugura namba ya thimu ni 0798008008 onio gwitia mafu nayo 0798008008 kana 0727004455 nigetha undu ucokoro ri mwega mahinda mega gogikaribisha ndugata ya Ngai Simon Njogu karibu sana. Asante. Ndakena na gukuona tutiregaine ujira andu ungi ukota na undu waku niguo karibu. Asante. Yes. Ngomba kugeithia mwiroreri wa Baruthi TV o kuria mugothe mangikorwo makirorera kana magithikiriria ndi mwega thiini wa Mwathani Jesu ni ajikite wega na kuoguo ona inyu ingera mugeithike muno thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndi mwire ati Ngai ni atwendete ithuothe na nikio ona kiratuma atumane na ndumiriri yake tondu ni endete kuhonokia bururi witu wa Kenya. That's good. Yes. Tuni kugwetekeria to he horo tonu okire naguo niguo okay thank you. Riu hindi ria ndokire guku ria mbere ni ukuririkana ni ndakwirire uhoro wa urathi Mwathani anjirite kuma otene ndajirie kuheo urathi o immediately after the 1997 general elections. Sure. Hindi yo ni Moi wari muthamaki hindi yo na Ngai akianjia kunjariria uhoro. Sure. Na ngore na heanire uhoro toria Mwathani akoretwo akihe na gwakinya mwaka wa 2023 mweri wa 11 ndaheanire ngiuga ati niguo Mwathani anjirire nyambiririe kuheana uhoro uria atwire aheaga wa bururi wa Kenya. Na guku nikuo ndokire kwa mbere. Yes. Na itanoka wiki igire ni ndatariirie wiki igire mbere yo tondu ndaririo mweri wa 11 hirio 2023 ndacokire kwambiriria kuheana uhoro around mweri wena 24. Koguo no ndoire ihinda ngigeria gucaria kuheana uhoro uyu na njira iriku. Na hindi ria ndokire guku ni ndoigire ati wiki igire mbere ya njuke Mwathani ni anjariirie akinjira ati arenda ndihike niguo heane uhoro wake tondu Gachagua ni arorete kwanjia mbiriria undu o ta uria Mwathani andumite naguo. Na ndaheanire hindi wengi kuoguo kuri uhoro Mwathani onire kana undu wi thiini wa ngoro ya Gachagua hindi ari o thirikari-ini na niguo acokire thutha ucio akiheo wira wa kurwa na njohi thiini wa Central Kenya. Na riria Mwathani anjariirie uguo kuoguo ngigiuka na ngiheana uhoro na ni ndaheanire uhoro ngiuga ati Mwathani ni anyonetie muthamaki athurite na amwitire the anointed one na ngirwo ndagathurwo na kura cia andu tondu ni Ngai we mwene umuthurite na ngirwo no ga succeed Moi ta muthamaki wa bururi wa Kenya. Koguo hindi ria Moi oimaga na ndaheanire uhoro ucio wega ngiuga na riria ndatumirwo na kwi Moi niguo ndimutwarire ndumiriri ya Ngai na ngeremo ni gukana kinyia ndumiriri iria na gwikinya githuranwo gigithuranwo mwaka wa 2002
hĩndĩ ĩrĩa Kibaki athurirwo ta mũthamaki nĩguo ndacokire ngĩheana wega tondũ ndeciragia atĩ ũhoro nĩ wathira tondũ nderĩtwo atĩ nĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩga succeed Moi ta mũthamaki na ngĩrwo ndagathurwo na kura cia andũ, nĩ Ngai ũkamũrũgamia na hinya wake. Koguo hĩndĩ ĩyo gwakinyire hau na ngĩciria ũhoro nĩ wathira-rĩ, ngĩheana ũrĩa Mwathani anjarĩirie, akĩnjarĩria na Gĩthũngũ akĩnjĩra, I made Kibaki have an accident so that he would not sit on the throne during the handing over of power. Na nĩ tũĩ ũguo atĩ rĩrĩa Moi okĩrĩirie Kibaki gĩtĩ, Kibaki arĩ wheelchair-inĩ, koguo ndahotire gũikarĩra throne. Na ngĩcoka nĩ ndaheanire ũhoro ũcio ngiuga atĩ thutha wa Kibaki nĩ ndonirio mwanake ũmwe ũtarĩ mũkũrũ ũguo, na ngĩrwo atĩ arĩ mũndũ mũthomu mũno athomeire university ya America, ũrĩa ndacokire kwĩrwo nĩ Uhuru. No ngĩrwo hĩndĩ ĩrĩa atuire gwathana okire na written speech, na ngĩheana wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga atĩ written speech ndacokire kwĩrwo nĩ Mwathani nĩ ya gatiba ĩrĩa ya 2010, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki succeedire Moi athanire na gatiba ĩrĩa yarĩ kuo Moi athanaga nayo, na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru okire athana na gatiba ĩrĩa njerũ ya 2010 kwĩ mahinya arĩkĩtie gũtunywo, koguo ndangĩahotire gwathana. Na hĩndĩ ĩyo ndaheanaga ũhoro atĩ merĩtwo marute, makĩheana presidential speech, merĩtwo maheane kĩrĩa mũndũ ena kĩo ngoro-inĩ yake. Koguo Kibaki nĩarutire kĩrĩa arĩ na ngoro-inĩ yake, na nĩkĩo tũkuona ũrĩa akorirwo successful na gũkũria bũrũri na gũthamaka na njĩra yakenirie andũ othe, na ngĩheana ũhoro ũcio. Uhuru rĩrĩa arũgamire akĩremwo nĩ kũruta ũndũ thĩinĩ wa ngoro yake, na ngĩorio ũrĩa acokire gũikara thĩ aconokete. Hakinya hau-rĩ, Ruto akĩingĩra, na iguo ndaheanire ũhoro wa rĩrĩa Ruto aingĩrire gĩthurano gĩa 2022. 2021 mweri wa 8 nĩguo Mwathani okire akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩ nĩ arĩkĩtie kũhe ndungata yake ũhotani, o ũrĩa nderĩtwo the anointed one, atĩ nĩ arĩkĩtie kũmũhe ũhotani wa gĩthurano kĩu kĩaharĩrĩirio na gĩgetererwo mũno kĩrĩa gĩathuranirwo 2022 mweri 9 mweri wa 8. Na koguo gĩthurano kĩu gĩgĩkinya gũthuranwo, already ndungata ya Ngai nĩ arĩkĩtie kũheo ũhotani nĩ Ngai. Nĩ ndaheanĩte ũhoro atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩakinyire na andũ magĩikia kura na Ruto agĩthurwo ta mũthamaki, na gũgĩcoka gũkĩgĩa na cira igoti-inĩ, Raila akĩbinga ũhotani ũrĩa wahotanirwo nĩ Ruto. Mũthenya ũmwe mbere ya gĩthurano ya icira ũcio tuo, ũtukũ ũcio nĩguo ndaheanire ngiuga ũrĩa Mwathani anyumĩrĩire na akĩnjarĩria, akĩnyonia igoti rĩ in procession mũthenya ũyũ ũngĩ, andũ metereire maigue itua rĩa igoti rĩgũkorwo rĩhana atĩa. Na hĩndĩ ĩyo thutha wa jaji harĩa maikarĩte rũthingo-inĩ, Ngai akĩnyandĩkĩra ũrĩa ũhotani watariĩ, na akĩnyandĩkĩra andũ atatũ. Ũmwe ngĩandĩkĩrwo nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa Mwathani anjĩrĩte ũhoro wayo ekũnengerwo ũthamaki, na agĩcoka akĩnyandĩkĩra namba 2. Ũcio erirwo arĩ na 316 votes, na ngĩtarĩria wega ngiuga 316 nĩ John 3:16 nĩ kiugo kĩa Ngai, koguo arĩ na ũhotani wa kiugo kĩa Ngai. Ngĩcoka ngĩtarĩria ngiuga atĩ nake Ruto agĩkorwo namba 2 with 115 votes, Raila agĩkorwo namba 3 na vote 100. Ngĩtarĩria wega ngiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ruto atangathirwo ta mũhotani-rĩ, ũhotani wake nĩ woirio ũkĩrũgamio nĩ igoti, kĩhandwo nĩguo ambĩrĩrie gũthamaka. Na hĩndĩ ĩyo ngĩonio Ruto akenete mũno, aikĩtie moko mĩhuko, agĩcoka akiuga I am the anointed one. Igũrũ narĩo rĩkĩrega rĩkiuga Ruto is not the anointed one, tondũ harĩ na anointed one ũyũ warĩ namba 1
ũyũ wa wĩna 316. Rĩu mwathani aranjĩrire heane ũhoro ndarĩria andũ a Kenya wega, na ndĩmere wega atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kwaria kiugo gĩake, gĩthurano kĩrĩa gĩathuranirwo 2022 kwagĩire na thamaki erĩ, ũmwe athurĩtwo nĩ andũ na akĩrũgamio nĩ andũ ambĩrĩrie gũthamakĩra bũrũri wa Kenya. Kwarĩ na namba ĩmwe ũrĩa warĩ na kura ya Ngai, no ũyũ wathurirwo na kiugo kĩa Ngai, na niwe mwathani oigire niwe the anointed one. Koguo gwathurirwo athamaki erĩ, ũmwe wa kawaida o ta arĩa tũkoragwo nao na nĩ Ruto, na ũcio wa namba ĩmwe the anointed one of God, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũkamũrũgamia, kana ũthamaki wake nĩwe ũkaũrũgamia na ũndũ wa hinya wake. Rĩu mwathani aranjĩra ndirikanie andũ a Kenya na makĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩndaheanĩte ũhoro ngiuga ũrĩa ndonetio mbara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwathugundĩirwo mbara yarĩ nene mũno ya kũmanina, na no hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ president, na andũ manyite wega mũno atĩ hĩndĩ ĩyo ndaheirwo ũhoro ũcio ngĩonio mbara ĩyo yathugundĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩ na kĩama kĩa NDP makĩnyitana, kĩarĩ NDP makĩnyitana na KANU, na Raila agĩtuo general secretary. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mwathani acokire akĩnjarĩria, tondũ mũthenya ũcio ũngĩ rĩrĩa kĩama kĩu kĩanyitana na Raila atuo general secretary wa KANU, ngathĩti ya mũthenya ũcio ũngĩ, ngathĩti ya Nation, nĩ mbica ya Raila yarĩ headline nene mũno, ĩrĩkĩtwo mbica nene. Rĩrĩa ndoire ngathĩti, ndagũra ngathĩti ngĩthoma rĩ, kuona mbica ĩyo tu mwathani akĩnjĩra ũyũ nĩguo ũtheri ũrĩa ũronete kĩroto-inĩ. Ndaheanĩte ũhoro wa kĩroto kĩu ndonetio mbara ĩyo, tondũ guokĩte ũtheri mũnene mũno ũrĩa watongoretie mbũtũ ĩyo yokaga gũtũnina andũ a Central Kenya, eragwo andũ a gwitũ. Koguo ngĩmenyithio wega atĩ tondũ mwathani nĩ anjĩra ũtheri ũrĩa ndĩronire kĩroto-inĩ, ũhoro wa Raila kũnyitana na KANU, koguo nĩyo yarĩ sign ya mbara, ihinda rĩa mbara nĩ rĩakinya. Na tũcoke tũrore wega mũno tuone atĩ hĩndĩ ĩyo ndinerwo heane ũhoro kuma mĩaka ĩyo yothe, na ndoka kwĩrwo heane ũhoro hĩndĩ ĩrĩa Ruto aingĩra. Na rĩu nĩ twakinya handũ Ruto nĩ manyitana na Raila, mwathani aramenyithagia ĩyo nĩyo sign ya ihinda rĩa mbara ĩrĩa ndonetio o hĩndĩ ĩrĩa. Na ngĩheana ũhoro ngĩrwo ngiuga atĩ mwathani thutha rĩrĩa twathiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ĩyo ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na tũgĩkorwo rĩu tũrenda kũninwo, marĩ na matharaita ma ngero nene, atĩ rĩrĩa mũnene wa mbũtũ ĩyo oigire fire twarĩ tũninwo, no tũtananinwo Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra mbara ĩno no ihotanirwo tu na mahoya. Na ngĩũkĩra ngĩgurumũka makĩte mũno ngĩhoyaga. Nĩndacokire ngĩheana ũhoro atĩ twakorirwo twĩ ona crossroads, gĩkorwo magomano-inĩ ma njĩra marĩ na bara ithatũ, na bara iria ithatũ ngĩcoka ngĩkorwo nĩ Moi hau bara-inĩ, na mũthamaki ũrĩa irwo mũthamaki arũgamagĩrĩra Akenjo. Na rĩrĩa nĩokire na njũgũma yake na agĩkorwo ena ũru mũingĩ mũno, no ti arĩ na ũru mũingĩ, no arĩ mũrakaru na akĩnjarĩria akĩnjĩra nenda uambie Wakikuyu wajihadhari, hena ũru mũingĩ mũno. Ngĩmwĩra na ngoretwo ngĩgũcaria tondũ nĩguo mwathani andũmĩte nĩguo njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ. Ngĩcoka ngĩgĩũkĩra, rĩu ndĩrenda kwarĩria andũ aitũ a Gĩkũyũ. Nĩndaheanire ũhoro wa ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩthurĩtwo nĩguo yoe ũthamaki, the anointed one. Na nĩwaigua twaiga harĩa Ruto oiga atĩ I am the anointed one. Oigaga nĩ anointed one nĩkĩ?
tondu arugamirio ni ndungata cia Ngai na akiaria hindi iria athurirwo atuika niwe wahotana akiuga akinyitio hau ni mahoya na ucio wari uhoro wa ma ni ahoeirwo biu na kwoguo ri areita the anointed one tondu ni gukoretwo no rathi ati kwi ndungata ya Ngai iroka iria mwathani amurite iki atia ithamakire bururi ucio no ndariwe tondu Ngai ni oigire ni athurite bururi wa Kenya na akawiyendera ugituika gituro giake na nikio kiratuma arehe ndungata ino yake no igende kuheo kura ni andu kwoguo ngenda a Kenya manyite wega atiriri githurano gia 2022 ni gwathurirwo athamaki eri andu magithurwo umwe na niwe Ruto na niwe uri uthamaki-ini na Ngai agitikiria Ruto athamake kwoguo ndirenda Kenya mamenye wega atiriri Ruto arathamaka na rutha rwa Ngai na no nyende tuthome Biblia thiini wa Thama 16 na Thama 9 muhari wa 16 Thama 9 muhari wa 16 Ore 13 no kire gitumite nguturie muoyo niguo nguonie hinya wakwa nigetha ngumo yakwa etambe thi yothe we no gwitugiria uretugirie mbere ya andu akwa ugakimagiria mathie tiriri rucini mathai-ini otamaya ningoiria mbura nene muno ya mbembe iria etari ono bururi-ini wa Misiri kuma hindi iria wambiriirie guturwo nginyagia riu mwathani amenyithagia atiriri anjirire atiri ndamuria ni kumuria ndamuririe kiuria mwathani ndungata ino yaku ikarugama atia undu uyu gakinyanira atia tondu uyu ni urathi mwathani arutite akinjira ni na undu wa hinya wakwa na uhoro wa mundu gwitwo Firauni ni twaigua uria mwathani Ngai aramwariria akamwira ati nguigite hau tondu we onete te mundu munene muno nginya akigeria kuginyana na Ngai akigeria gukararia Ngai ciana cia Israeli matiguthie mwathani amwaririe muthari ucio wa mbere Ngai amwaririe akimwira atiriri ati korwo ni uhoro wa kumunina ri angimareheire murimu wa muthiro Misiri yothe maninwo makue matuike ona Israeli mangiakiumirio uguo matare na mundu kumoria no akamwira atiriri nguigite hau niguo nguonie hinya wakwa na ndume ngumo ya ritwa riakwa ithereme ikinyire thi yothe mwathani niwe wigite Ruto uthamaki-ini thiini wa bururi uyu na ni aroiga wega ati ni Ruto gucoka amweherere muthamaki uyu na undu wa hinya wa Ngai kwoguo ri ni Ngai ugutamburukia guoko gwake ahingie kiugo giake uria oigite na kwoguo ngerwo atiri andu a Kenya mamenye wega ati na muno rurire rwitu rwa Gikuyu tumenye ati ni Ngai witikiritie Ruto akorwo hau uthamaki-ini na nio mamuthurire makimutua muthamaki makenete muno na riu ri marahukite tondu ni maraigwa matiramwenda tondu ndahotete kumahingiria ciiraniro iria merire niraheanire uhoro wa ndumiriri ya Ngai aheire ya bururi wa Kenya kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi 132 mwathani ni araheana uhoro wa promises iria eguka gutuga andu a bururi wa Kenya nacio kiugo giake ni kiraria wega muno gikoiga maundu maria Ngai atwirire egwika arikia guikarira giti kia uthamaki wa bururi wa Kenya agithamakira bururi uyu akihuthira ndungata iyo yake na Ngai witu nowe wama na kwoguo maundu maria ona metereire kuma kwi Ruto ri
ndimere wega ati Ruto tu yare marehe maundu macio na nikio areta haria the anointed one tondu maundu ma kiroho ni magucanagia na tondu ni atuika muthamaki ri na kwi muthamaki uretereirwo arugamio kuma kanitha-ini ri areta the anointed one no iguru rikarega o hau na rikoiga Ruto is not the anointed one na agacoka ngonio ta ndungata ya Ngai who is the anointed one niwe wina waheo namba ĩmwe kiugo kia Ngai 316 riu mwathani akoiga atiriri tutangiathikira uge wake twike uria mwathani oigite twike na ngeheana hindi wengi ngeheana wega uria nderirwo te mwathani arenda tugie na igongona ta bururi na ngirwo igongona ta riria riari na Elija kirima-ini gia Karimeli uguo niguo mwathani anjirire Ngai akandirikania wega muno atiriri hindi iyo ri kwari na ng'aragu miaka 3.5 ri na noyo ng'aragu iria twinayo bururi-ini uyu ri ndirathie kunina miaka 3 na ng'aragu iyo yari kuo ri no wamirehete kuria mundu gwitwa Elija rindira macemanirie na muthamaki Ahab amwiraga no oreheire Israeli thina ucio wothe nake Ahab akiusaga mundu gwitwa Elija no oreheire Israeli thina ucio wothe no twarora maundu-ini maya andu gatagathire ka andu aya othe ri Ngai ti waherithagia tondu na Elija ndaherithitio wina neritwo haria mwathani amuthondekeire haria ririaga na rinyuaga koguo ndari thina onire wa ng'aragu Ahab ni muthamaki ndari handu onanire na ng'aragu na mathina andu aria manyaririkaga ni ciana cia Israeli na noguo kurathie muthenya wa umuthi Ngai ni arutite orathi na akoiga ni aroka kuhonokia bururi wa Kenya na akahe ndumiriri yake na akanjira uria arabatara arenda twike niguo ahonokie bururi wa Kenya tukinyanirie ciĩranĩro-inĩ ciake na ithuĩ nĩ twarahoka rĩu to nĩ twaigua mũndũ ũyũ tata na tũhingĩria ũrĩa atwĩrĩire twanjia kũrũa na ũthamaki wake tũrenda kũmũruta kĩa hinya no Ngai akoiga atĩrĩrĩ tũtingĩhota ithuĩ kũmũruta tondũ ti ithuĩ twamũigire hau nĩ Ngai wetĩkĩririe rĩu twathurwo na Ngai akoiga atĩrĩ o toguo aigĩte Firaũni ũthamaki-inĩ na akoiga enda amũigĩte hau na gĩtũmi kĩmwe tu onanie hinya wake amuonie hinya wake na atume ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai ĩthereme ĩkinyĩre thĩ yothe Ruto angĩrutwo nĩ andũ Ngai ndangĩonekana hau no Ngai arenda amũrute we mwene na nĩguo acoke arũgamie ndungata ĩno yake amĩhande ũthamaki-inĩ na guoko gwake mwathani aranjĩra atĩrĩ o kĩrĩa kĩu gĩatũmĩte anjĩre atĩ ndĩhĩke tondũ Gachagua kũrĩ ũndũ arenda kwambĩrĩria ũhana ta ũyũ wa Ngai tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe mwathani anjĩrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ona andũ a Kenya othe makaigua ndũmĩrĩri yake nĩ makamĩiyũkia na metĩkie na mathĩkĩre ũhoro wa Ngai nĩguo Ngai ahonokie bũrũri ũyũ ũguo nĩguo njetereire na nĩkĩo mwathani arandũ maheane ũhoro wake na ndĩmere atĩrĩrĩ mbara ĩno tũrageria kwĩrũĩrĩra tũtingĩhota kwĩhonokia na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta Ruto hau arĩ otiga Ngai we mwene na mwathani akĩnjĩra wega na andũ manyite wega atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 Ngai oiga nĩ athura mũthamaki ũrĩa amũrĩte na itĩrĩirie maguta na rĩu tũrerwo the anointed one na andũ mathura Ruto mũthamaki wao koguo athamaki aya erĩ andũ nĩ marũgamia wao na ihinda-inĩ rĩu rĩake kũringana na gatiba nake Ngai nĩ arenda kũrũgamia rĩu ndungata ĩno yake kũringana na kiugo gĩake na aroiga nĩ ihinda rĩrĩ na Ngai ndarenda gũteithio
na koguo Ngai ndangĩtĩkĩra Ruto eherio hau na ngĩheana wega ngiuga atĩrĩ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ kĩrekwo kĩu andũ marageria atĩ marute Ruto kũgĩa gĩthurano 2027 mamweherie na gĩthurano. Ruto ndareherio na gĩthurano tondũ nĩ Ngai woigire ekweherio nĩ guoko kwa Ngai, na nĩkĩo Mwathani aroiga atĩrĩrĩ mbara ĩno ti itũ tũtigane nayo, tũtingĩhota. Kĩrĩa arenda rĩ nĩ twathĩkĩre uge wake. Kiugo gĩkĩ anjĩrire ndũmĩrĩri ĩno aheire akĩnjĩra arenda tũgĩe na igongona rĩ nĩrĩo tu Mwathani ena bata warĩo. Koguo na ahunjia acio maracemania to wai nĩ ndĩronire ngĩona TV nĩ ndĩronire ahunjia maracemanĩtie na mageta press makiuga marenda kũgĩa na ũiguithanio, kũgĩa na gĩikaro. Gũtirĩ gĩikaro kĩngĩgarũra ũhoro wa Ngai, na Mwathani nĩwe wathurire akĩndũma akĩndekia ta ndungata yake na kiugo gĩake. Na rĩu rĩ tondũ Mwathani oigire ũhoro ũyũ nĩ ũgũkinyĩra andũ ake na nĩ mekũiyũkia na nĩ mekũwathĩkĩra rĩ, thutha wa gwĩtĩkia atĩ nĩ Ngai ũtũmanĩte rĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte njũke na njarĩrie andũ a Kenya ndĩmere Mwathani aroiga tũtigane na ũthamaki wa Ruto, tũtige kũrũa na Ruto tondũ macũngĩrĩro ma mbara ĩno no ruo rũtheri. Ke tũthome mũhari tũthome thĩinĩ wa kĩrĩa wa Samueli wa kerĩ 2. Tũthome mũhari wa 14 na wa 15. 2 Samuel chapter 2 verse 14 to 16. Abineri agĩkĩra Joabu atĩrĩrĩ reke anake amwe kuma mĩena yerĩ mamemanie na indo ciao cia mbara. Nake Joabu agĩcokia atĩrĩrĩ ĩĩ nĩ mamemanie. Koguo anake 12 marũgamĩrĩire Ishiboshethu na mũhĩrĩga wa Benjamini makĩhũrana na anake 12 a Daudi, na othe mũndũ akĩnyita mũndũ ũrĩa merekanĩirie nake mũtwe akĩmũtheca mbaru na rũhiũ rwake. Nĩ ũndũ ũcio othe 24 makĩgwanĩra thĩ hamwe magĩkua. Ũcio nĩ Joabu na mũndũ gwĩtwo Abna. Nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ ya Daudi hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ arĩkirie gũkua rĩ mena Jonathan rĩ. Rĩu nĩ thutha ũcio hĩndĩ ĩrĩa Daudi arĩirio nĩ Ngai akĩrwo athiĩ itũũra-inĩ rĩa Hebron ambĩrĩrie athamakĩre kuo. Koguo rĩ mbũtũ ĩrĩa yarĩ ya Saũlũ, mũndũ ũrĩa watongoragia mbũtũ ĩyo kana mũnene wa mbũtũ ya Saũlũ nowe nĩ tao mathamakaga, tondũ mathamakaga nĩoire mũriũ wa Saũlũ wetagwo Ishiboshethu akĩmũiga gĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ tao mathamakaga, no Daudi arĩ na mũhĩrĩga ũmwe tu. No Daudi nĩ arĩ na hinya tondũ Daudi ũthamaki wake warĩ worathi. Ngai nĩ arĩtie kiugo gĩake na akoiga nĩwe gũikarĩria Daudi gĩtĩ-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Daudi anjirie gũthamaka rĩ nĩ hĩndĩ ĩno kwĩna opposition nene mũno, na rĩu nĩ tũrona kwĩna andũ erĩ arĩa mena hinya mũno, mũnene wa mbũtũ ĩrĩa ya Daudi na mũnene wa mbũtũ ya Saũlũ, tondũ nĩoire mũriũ nĩwe ũrathamaka rĩu. Hau nĩho tũrona magĩũka magacemania o marĩ o mbara-inĩ, na mbara ĩrahananĩte thirĩte, no rĩ marĩ ona kũirana. Na nĩho mũndũ gwĩtwo ũyũ mũnene wa mbũtũ ya Saũlũ Abna arera ũrera ũyũ Joabu atĩrĩ atĩ magĩe na anake mekuma mĩena yerĩ 12 atĩ mamemanie. Ũngĩciria ũhoro wa kũmemania, Biblia ya Gĩthweri yaragia ũhoro wa mchezo, ati wawe na mchezo. Koguo nĩ ta ithako, nĩ ta itherũ.
no aigua mekire atia maimira tondu ni ambaraya ruhiu mundu ena ruhiu rwake koguo hindi ria manyitanire mone kuragana moraganire othe magikua riria makuire mbara ikianjia hau nene muno na niguo hakinyite umuthi uyu bururi-ini wa Kenya. Ruto na mundu gwitwo Gachagua ni kumemania marambiriirie na njira ya kumemania na miario tu hanini riu mbara iyo nenehete ciana citu ciuragitwo ni undu wa kumemania kuu tu tondu ri aya riria marathire kiharo matiui itheru gutire na itheru riho moya atiri Ruto must go riu hatiri undu ungi moi marenda mundu uyu manyaririre o uri kana mundu utumire manyaririke uyu no makehere no riu ndirenda kwira ciana citu wega na ruri rwa Gikuyu ati tutingihota kweheria Ruto hau na mwathani akinjira wega tungikinyiria githurano gia 2027 ti githurano gikakorwo kuo ni thakame gaitwo nyingi muno tondu ni mbara ikagia nene muno na niho haha mwathani aracoka kunjira nenda uambie Wakikuyu wa jihadhari tondu mbara iria tuthugundirwo kana mbara iria kugia kuo ti andurire ciothe no ni ruri rwa Gikuyu rukininwo o ta uria ndonirio haria mbara iria twathugundirwo ya kuninwo mendete matunine matuhukie biu bururi-ini witu na riu ri andu manyite wega na mone atiri mundu ugwitwo Ruto ni maranyitanire na Raila riu ndaragia 2007 mari o hamwe koguo na mbara iria yari kuo ni Raila warwagirwo ni Ruto na riu ningi ni manyitana mubango wari haria wa kuhukia ruri rwa Gikuyu runinwo rwage hinya hindi ingi na riu ri andu aya me hamwe matuthugundiire atia ndiwe kana ni uraiguire uria mundu gwitwo na guku ruguru mundu gwitwo Mandago mararirie mena speaker wa bunge Wetangula Wetangula arerire andu a Kalenjin ni meharirie magitire Ruto tondu ni arenda kweherio giti-ini mundu gwitwo Mandago riria ararugamire aratwirire atia nyinyi wa Kikuyu nyinyi no uria mwathani anjirire nenda uambie Wakikuyu wa jihadhari ndirenda kwira ruri rwitu atiriri haha twaga guthie mwena wa Ngai twaga gwathikira uge wa Ngai ni kuninwo tukuninwo tutire na hinya na tutingihota kwirwira mbara eno wira ucio wothe Gachagua araruta no agutwikira mukanda ngingo arenda kuninithia Gikuyu no ndoi tondu mambiriirie na kumemania no mbara nenehete o ati gutire mundu uramenya atiri mbara eno egutukinyia ha ungithoma na ungithie na mbere na mandiko macio me thiini wa second Samuel maroiga atiri makinyire handu andu aya mari mbuto ya Saulu makihatiririo muno munene uyu wa mbuto ya Saulu ri akinyire handu ririonire ni akuragwo ri andu a Benjamin nio thikaririe ciari cia muruhira wa Benjamin nio mamurigiceirie mamurangire niguo tondu riu no roretwo okioragwo hindi yo niguo aririe agikaira mundu gwitwo Joab akimuria atiriri ni nginya hindi iriku uguikara niguo rugamie mbara eno kotaramenya muthia wa mbara eno ni ruo rutheri hatiri undu ungi tondu ri ni muratengeria ario a thoguo riu ri andu a Kenya ri turia ithi umwe turia Ngai umwe na riu ri ni ithue turatengerania tukiuraganaga mbara irambirio tu na undu wa kumemania no wina hinya Gachagua koiga atiri amoboraicire andu 4,000 amwe milioni 4 mavotire Ruto kura aroigire riu ekumoboraicire andu milioni 8 mamurute riu ri na nituonete ati Gachagua ni kiria ena potential na nituonete ni athukitie andu ruri rwitu biu rwa Gikuyu mitwe na matiri undu ungi maraigua moya atiri Kasongo aende no riu ni atiriri ni mukuhota kumuruta
Kiria kina bata ihinda-inĩ rĩrĩ na njaririe nginya ndungata cia Ngai icio maroiga atĩ kũgĩa na gĩikaro nĩ gũciki Ngai mamenye atĩrĩ wendo wa Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ rĩ kana igũrũ rĩa thamaki wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ ũrĩkũ. Na twamenya tweka ũrĩa mwathani aroiga rĩ Ngai no kũhonokia bũrũri witũ wa Kenya. Kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai aranjĩrire wa kũgegania. Ndĩronirio mũthamaki ũcio athiĩ kĩhingo-inĩ gĩa State House na nĩ arahanĩte thigari ta ikwenda kũmũingata, the anointed one. Athiĩ akinyio kĩhingo-inĩ gĩa State House na atongoretio nĩ Roho Mũtheru. Rĩrĩa arakinyirio rĩ thigari nĩ irahanire ta ingĩenda kũmũingata ehere. Ndĩronirio Ruto acoka oka we mwene akuĩte andũ ake aroima wega kahora. Ndungata ya Ngai ĩraingĩra State House. Ũguo nĩ kuuga atĩ tũmenye wega Ngai ũrĩa anjĩrire atĩ nĩ athurĩte ndungata ĩno yake na ekũmũrũgamia na ũndũ wa hinya wake, ekũmũikarĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri ũyũ na ũndũ wa hinya wake. Kwoguo mwathani akanjĩra atĩrĩ ĩra arĩa mararũa na ũthamaki wa Ruto matigane nake. Ngai nĩwe ũkũndirũ na Ruto na nĩ arĩ na ihinda rĩake rĩrĩa mwamũrĩire rĩa gũkorwo mũthamaki. Ona akiuga ũhoro wa 2 term, Gachagua akiuga 1 term, nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie Ruto akorwo hau na nĩ arĩ na ihinda rĩake rĩrĩa amũrĩte. No tũgirie ihinda rĩa Ngai kana ũndũ wendo wa Ngai ũkinyanĩre tũngĩanjia kũrũa na ũthamaki ũyũ wa Ruto. Na nĩkĩo mwathani aroiga atĩrĩ tũmũtigĩre mbara. Rĩu kĩrĩa kĩna bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũmenye atĩrĩ igongona rĩrĩ mwathani oigire arenda tũrute rĩ nĩ rĩrĩkũ kana tũgwĩka atĩa. Kũrĩ andũ rĩrĩa ndaheanirie ũhoro ũcio meciririe atĩrĩ na makĩhũrĩra thimũ tondũ kũrĩ andũ marĩ ona Ũgĩkũyũ mageciria nĩ magongona marĩa marutagwo nĩ athuri a Gĩkũyũ marendwo marutwo. Haha hatirĩ ũhoro wa thakame kana kũruta ng'ombe kana mbũri. Na ng'ombe iria ciathĩnjirwo ciarutirwo hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Elijah. Hĩndĩ ĩyo marutaga magongona na ũndũ wa gũthĩnja kĩ no ti ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa ma warĩ atĩrĩ igongona rĩrĩa rĩarutagwo rĩarĩ tondũ andũ a Isiraeli nĩ mehereire Ngai wao. Na ithuĩ nĩguo twĩkĩte andũ a Kenya nĩ twehereire Ngai witũ. Na rĩu mwathani arenda akĩrũgamia ndungata ĩno yake areta atĩ the anointed one. Nĩ Ngai ũmũitĩrĩirie maguta, nĩ Ngai ũmwamũrĩte na nĩ Ngai ũramũrũgamia. Na Ngai akoiga atĩrĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburia 132 mũhari wa 16 yaragia koiga atĩrĩ I will sit enthroned. No nyite wega tondũ Ngai anjĩrire kiugo kĩu ahe ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya. Kwoguo kiugo kĩrĩa kĩothe kĩrario hau nĩ Ngai ũraria igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya. Kwoguo akiuga I will sit enthroned. Nĩ Ngai we mwene akĩhũthĩra ndungata ĩno yake. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tweragwo ũhoro wa revival kana ũthamaki wa Ngai ũgoka wambie gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ndungata ĩno yake yaikarĩrio nĩ Ngai we mwene na hinya wake. Na nĩkĩo mwathani aroiga atĩrĩrĩ atĩ aigĩte Ruto hau na gĩtũmi gĩake nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ekũmweheria rĩ mũndũ ũyũ the anointed one oke oye ũthamaki rĩ andũ othe nĩ makona nĩ Ngai na nĩ makoiga nĩ Ngai. Nayo ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai ĩthereme ĩkinyĩre thĩ yothe kũmenyeke atĩ Ngai nĩ athurĩte bũrũri wa Kenya na akaũtua gĩtũũro gĩake na niwe wĩkuo agĩthamakĩra bũrũri wa Kenya. Andũ metigĩre Ngai. Rĩu rĩ tũngĩkĩgiria Ngai agere njĩra ĩrĩa arenda kũgera rĩ tũhane nĩ tũkũrũa nĩ tũrenda ithuĩ ene tweherie Ruto na tũrabanga tũkamweheria na gĩthurano gĩa 2027. Nake Ngai aroiga gũtirĩ gĩthurano ta ũrĩa already nĩ arĩkirie kũheana ũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kwĩ ndungata yake. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ ndungata yake ĩtarĩ ĩrarũgama kana ĩtarĩ ĩrahandwo rĩ hatirĩ gĩthurano kĩngĩ kĩngĩthuranwo. Na gĩthurano gĩkĩ gĩathuranwo kĩaheo andũ erĩ. Ruto already nĩ athamakĩte ihinda rĩake
uthamaki-inĩ na Ngai niwe yendaga kũmũhe nginya ihinda rĩrĩkũ nĩguo nayo ndungata ĩno yake yoe uthamaki. Rĩu ndĩrenda andũ manyite wega ũguo atĩ kwĩna mũthamaki ũharĩrĩirio nĩ Ngai, na mũthamaki ũcio nĩ Ngai ũramũikarĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya na ũndũ wa hinya wake, na nĩkĩo Mwathani anyonia Ruto akĩmweherera aiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩu nĩ aya marenda kũruta Ruto na hinya marehe mbara ya gũtũnina na nĩ kũnina rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gachagua ndererwo atĩrĩ, rũhiũ rũrĩa akoretwo acomorete rĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro arĩirio akĩrwo acokie rũhiũ njora. Petro ageragia kũrũa na ũrathi na Jesu akuaga nĩguo oke atũhonokie kana atũrehere ũhonokio. Nake Peter hĩndĩ ĩyo ihinda rĩa kinya na Jesu aiga ihinda rĩkinyu rĩ, nĩguo Peter aracomora rũhiũ na agĩtema mũthigari gũtũ. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, cokia rũhiũ njora. Wĩra ũcio wothe Gachagua marageria kũruta wĩ nja wa mũbango wa Ngai igũrũ rĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya, tondũ Ngai nĩwe ũthurĩte ndungata yake na nĩwe ũkũrũgamia thirikari yake ĩrĩa ĩgũthamakĩra bũrũri witũ wa Kenya, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkũhanĩka nĩguo bũrũri witũ wa Kenya ũhonokio o tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai tu. Rĩu koguo ũrĩa ingĩhoya andũ a Kenya, Ngai tũcokerere Ngai twĩtĩkĩre rĩ, igongona rĩrĩ Mwathani arenda tũgĩe narĩo rĩ, na rĩrĩa kũhera mehia hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arenda atĩrĩ atĩ tũgĩkinya nĩ aratũrũgamĩria mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ twĩtherie. Ekwamũkĩrwo nũ? Nĩ kanitha wĩna gĩko? Ekwamũkĩrwo nĩ ahunjia metukanĩtie? Ekwamũkĩrwo nĩ andũ maiyũrĩtwo nĩ thakame moko? Ekwamũkĩrwo nĩ andũ maiyũrĩtwo nĩ mathũgũta na ũru wa ngoro mũingĩ mũno? Ngai arenda mũthamaki ũyũ akĩrũgamio, na nĩwe ũrauga kũmũrũgamia we mwene, neho Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũthura, andũ makorwo meiguithanĩtie na Ngai. Koguo igongona rĩrĩ Mwathani anjĩraga arenda tũkorwo narĩo nĩ rĩa kũrũgamia tu ndungata ĩno yake, nĩ kũmũharĩrĩria, kũmũhingũrĩra njĩra, kũmũrũngarĩria njĩra nĩguo Ngai amũrehe, na tũkenere ũhonokio wa Mwathani, ndungata yake ĩgĩthamakĩra bũrũri wa Kenya na thayũ na gĩkeno. Mwathani anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũteithio wa ciana cia bũrũri wa Kenya, na hĩndĩ ĩyo ndonirio anake makĩrĩra, nĩ anake marĩraga maigĩtwo handũ harĩ hatũgĩru hanini igũrũ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ciana ici irarĩra nĩ ũndũ wa ng'aragu na thĩna na kũnyamarĩka. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, ũteithio wao rĩ, koguo kĩrĩa kĩramarĩria, kĩrĩa marenda, ũteithio wao wĩ moko-inĩ matangĩhokeka. Ngĩrwo ũhoe, na wahoya nĩ ngũkũigua, wĩtie ũteithio wa ciana ici ume moko-inĩ macio matangĩhokeka, ndiona nĩ moko-inĩ ma ndungata yakwa ĩrĩa ĩkwĩhokeka. Koguo ciana citũ irarĩra nĩkĩ? Tondũ ũteithio wao wĩ moko-inĩ matangĩhokeka. No Mwathani aroiga atĩa? Ahoywo. Na koguo rĩ, ngĩheana ũhoro ũyũ wa Mwathani rĩ, Ngai arenda tũigue ũrĩa aroiga. Tũtikũhota kwĩĩtĩria na hinya kuma kwĩ Ruto, na Ngai arenda akĩeheria Ruto hau akorwo nĩ hinya wake wa mweheria. Kũrũgamia mũthamaki ũyũ nĩ hinya wa Ngai wa mũrũgamia. Andũ a Kenya ingĩmũthaitha, andũ aitũ na makĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũguo Mwathani anjĩrire atĩ nenda uambie Wakikuyu wa jahadhari, tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno mũno, tũtangĩcokerera Mwathani tũmũrĩrĩre atũhonokie. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩhonokia. Ti Gachagua ũgũhota gũtũhonokia? Ndangĩhota. Ona kĩrĩa egwĩka nĩ mũkanda egũtwĩkĩra ngingo tũninwo tũthire. Rĩu rĩ, Ngai aratwĩta tũke kũrĩ we nĩguo atũhonokie. Jesu akumio. Amen. Wow, thank you so much. Ndungata Ngai Simon Njogu nĩ ũndũ wa ciugo icio, ngoka mũndũ wĩ gũtũneigua na we ũgũthikĩrĩria, nĩ we gũtaũkwo ona makĩria, tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mario marabatara mũndũ kũigua na gũtũgwa kĩroho. Tũtige gwĩkaga maũndũ just normally, tũtegũ consult bendi wa Ngai. No tuge Ruto must go, no Ngai aroiga atĩa?
tuhota kugurana tukiuga Ruto must go no hihi uria Ngai arenda na uria roiga koguo no wega tutaukwo ni ciugo icio ciario na ndire kiugo na kimwe ngwenda kuongerera. Thank you muno makiria nikane kwata kwa namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0723 45 8231 0723 45 8231. Okay. Good. Thank you so much. Mwireri wa Barothi wa Thayo TV tabarĩra ya kũrũgamĩrĩirwo ni Express Teranzo Center nĩ ngũria wĩra wao nĩ gwĩkĩra Teranzo thĩinĩ wa mĩako yothe na site ciothe kweko wĩ foreman uko wĩ mwene nyũmba kana foodi kana engineer no warie na Express Teranzo Center kuma harĩa hothe ũrĩ nĩ megũka mwaithimi magũkĩtũmĩre quotation na magwĩkĩre ma supply equipments kana indo icio materials cia Teranzo o hamwe na food nigetha gwĩkĩra installation. Wa namba cia thimũ nĩ 0798 333 0798 333 000 kana wachere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis o hau ũguo mita 300 kuma RFH Hospital handũ etagwo Karuguru ni barabara-inĩ ya bypass actually. Ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara broti kũrĩa mwena wa Sagana nĩ gũkũrĩte ũhoro wĩgiĩ Sagana Success Gardens courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited. Twĩna broti 13 tũrarugũriria hau na itirĩ na goro tũrendia 650 cash ũrĩhe na mweri ũmwe, mĩeri 3 ũrĩhe 700 na 750 ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ 200 ciena title na nĩ inclusive na iria ndagĩka 2 kuma highway-inĩ ya gũthiĩ na Nyĩrĩ harĩa Sagana. Actually ndũgũkinya Sagana biũ na gatagatĩ ka Makutano na Sagana tondu harĩa Makutano is just 5 minutes nigetha ũkinye hau. Nĩ wega kũmenya atĩ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩka mũciĩ wa gũikara na nĩguo nĩ hakuhĩ na bara, koguo nĩ handũ no ũngĩikara Nairobi no ũkainũkaga every day. In fact mũndũ ũrenda gũikara Nairobi kana mũndũ ũrenda kũruta wĩra Nairobi na arenda gwaka hau nĩ handũ hega mũno ha gwaka na wĩinũke hwaĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ handũ very accessible. Maĩ na thitima irĩ hau, jirani me hau and everything, any social amenity you need tondu ni kundu ni itura rikiri na andu, and of course indo ta mashukuru na mathibitari they are well located. Koguo no wega gukimenya ati na beno ngihura ni tuguikiria mafu na ungifatara gutwarwo site or anything else ungifatara ona kubook na uhure 0798 008 008 008 kana ya Fred Kahora no director 0727 004455 004455 na ya 0727. God bless you so much. Thengene go shagora kurura Barothi wa Thayo TV ndukehere haho ta subscribe ite nigetha ndukahĩtũkagwo nĩ maũndũ marĩa tũraria gũkũ. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Teranzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Teranzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Teranzo Center Bypass. You dream it, we fix it.